Aikari aya a Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia mekũrokete kĩharo-inĩ gĩkĩ marĩ na matanya ma kũheo mĩeke ĩiganaine ya wĩra. Gĩthagathago gĩcokire gũtumũka rĩrĩa mũingĩ ũyũ wamũkĩrire ndũmĩrĩri atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ na mĩaka makĩria ma 35 ũgũkorwo akĩheo mweke, ndeto ĩrĩa yambũrũrire marakara ma aikari. Ũguo moiga atĩ mahe yuthi wĩra, tũtinakena ta aciari tondũ ciana icio nĩ ciana citũ, na ciana icio nĩ irathiĩ igathũkũma, na ithuĩ tũramahe irio, mathiĩ mathũkũma magoka ikeno-inĩ ciao, makariganĩrwo nĩ aciari. Rĩu wakwa wa 18 na 19 e cukuru, rĩu niĩ ngũmũrutĩra kũ irio? Koguo mĩaka nĩ magĩrĩirwo gũkinyia 40, 45 kana meherie mĩaka tũrute wĩra tondũ twĩna ciana. Matarĩirie ũrĩa mwao mekuohete thabarĩ ndaya na gwĩkinyia kũndũ gũkũ magĩetha wĩra ũrĩa ũcokire kũmora, magĩteta atĩ kĩhoto na waragania itinahũthĩka kũrĩa mahoete thirikari gũkuruhanagia andũ makĩrĩtie mĩaka 35 mĩhang'o-inĩ ya kũheana mawĩra. Tũkũnengera mawĩra maya mũndũ wa applyĩte online, arĩa mangĩkorwo matigarĩte mae kũigana nĩ tũgũcoka tũrore ikĩro icio ingĩ. Tũtirenda ũhoro wa gĩthomo, tũrenda ũhoro wa gĩtambulico na ĩkorwo nĩ original na mũndũ akorwo ena hinya kwenda kũruta wĩra. Macio maratwara njohi-inĩ, no ithuĩ rĩ, nĩ ithuĩ ciana cingatĩtwo cukuru kũrĩa nĩ bahati thaa ici ũngĩona mwana ũcio arauma cukuru ũkarigwo nginya ũrĩmũhe kĩ. Rĩu ona mũndũ arakĩrigwo arainũka athiĩ ageke atĩ nerire mwana athiĩ wĩra, ciana ii mĩciĩ nĩ iraingatirwo ira, tũikare atĩa? Mũbango ũyũ ũingĩrĩte ikereka rĩa gatatũ na ũratabarĩrwo nĩ thirikari nene na kaunti-inĩ ĩno ya Laikipia mbeũ njĩthĩ makĩria ma 6800 nĩ meyumĩririe gwetha mĩeke ya